Mĩeri ĩrĩ thutha wa kũnyitwo na gũthitangwo na ihĩtia rĩa kũragwo kwa Daniel Mwangi, ithe wa mũtigairĩ na ekũĩrwo angĩ ana nĩmarekereirio nĩ igoti rĩa Nyĩrĩ na bondi ya ciringi mirioni ĩmwe. One, that they be released on bond of 1 million with one suitable surety of a like amount. Ekwĩrwo aya rĩu megũthiĩ na mbere na cira wao marĩ nja ona gũtuĩka nĩmekĩrĩirwo mĩkana nĩ igoti ta wa kwaga gwĩkuruhania na aira cira-inĩ ũcio. And the accused persons are warned that they should not either interfere, they should not interfere either directly or indirectly with the witnesses or in any way communicate with them until the case is over. No mwena wa thitango ugĩte nĩ ũgũkorwo ũgĩcokia cira ũcio riko na maheo nĩ igoti watho wa kũrũgamia bondi ĩyo kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ. And hereby grants the prosecution 3 days stay pending filing of a formal application. On the issue of leave to appeal, the court is aware that the law requires that such leave be granted to appeal against a ruling of this nature. And therefore, the prosecution is granted. Gũtuĩkaga Wang'ondu nĩwe warĩhanire mbeca na kũragithia mũriũ kũrĩ mweri ĩmwe mweri wa Januari mwaka ũyũ. Mwerekera wa cira ũcio ũkaheanwo nĩ igoti mweri 10 wa gatano. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.